Mwathani Ngai arogocwo. Ndoka haha tondũ rĩu mathaa nĩ mathire mũno nĩgetha nani ndigaikare. Bwana Yesu asifiwe. Na ndikamũboe na ndigeke atĩa na inyuĩ mũtikamboe. Haleluya. Rora mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũgeithie mũndũ. Andũ kanitha matigeithanagia, ũndũ ũcio nĩguo ndarĩkirie kũmenya. Kanitha mũndũ agoka aikara thĩ, ndũnamenya aikara thĩ arakarĩte, arakarĩtio nĩ kĩ, gũtirĩ ũndũ ũmwĩkire, gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩirie, no kanitha tũtigeithanagia. Mũno mũno andũ kanitha matiũĩ kũgeithania. Ũcoke ũmũrie akũrutĩre ũira. Rutĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũira, kwĩra kana nĩ mũhonoku, kuma kwĩrĩgana. Andũ a PCA tuma kuga kwĩrĩgana. Rĩrĩa mũrerĩganĩte mũngĩthambia gũkũ, rĩrĩa mũrerĩganĩte mũkĩruta biacara, mũrie kana nĩ mũhonoku. Amen. Akwĩra atĩa mũndũ ũcio? Kũrĩ mũndũ auga ti mũhonoku nyũmba ĩno? Ũtigĩthikĩrĩrie ni. Na nĩ mũkũbatarĩte ngeithi, nĩ mũgũcibataire mũno mũno makĩria. Kũrĩ mũndũ wauga ti mũhonoku, twambe tũmũhoere ahonoke. Kũrĩ mũndũ wauga ti mũkenu, ũguo tũkũhunjĩria andũ othe akenu. Haleluya. Ngwĩraga andũ a gĩthũngũ, Daudi augire thĩinĩ wa Thaburi 122, nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Daudi e mũthamaki akiuga, ndakenire rĩrĩa mandutire State House na ngari na motorcade, ngĩkena rĩrĩa thigari cianjehereire, ngĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ kũu nĩkuo ndakenire mũno. Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩkoragwo nyũmba-inĩ ya Ngai? Tondũ nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ mũthuri mwene wĩtagwo Jehova Ngai mũnene wa ita. Na mbara citũ ciothe cithiraga rĩrĩa tuoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩ baba witũ. Haleluya. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, moko maku na igũrũ wĩre Ngai, Mwathani njũkire na mĩrigo mĩritũ, Mwathani njũkire ndĩ mũrwaru, Mwathani njũkire itaramenya ũrĩa ngwĩka, Ngai ndiũĩ mwana gũcoka cukuru nakĩ, ndiũĩ nyũmba ĩrĩrĩhwo nakĩ, ndiũĩ kũrĩa mũthuri wakwa athire, ndiũĩ kũrĩa mũtumia wakwa athire, ndiũĩ Ngai kũrĩa biacara yakwa ĩreka, ndiũĩ wĩra wakwa ũrĩa ũhana, no nĩ ndoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha njemanie hamwe nawe. Mũndũ wothe nĩ ahingũre kanua gake ere Ngai, ndoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha tũcemanie nawe. Ndigire nyũmba yakwa Mwathani, no nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke Jesu, njĩra hoya ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũ ngũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha, nyone ũthiũ waku, ndurĩtie nduthuthĩkĩte, ndeithia gwĩtĩkia. Jesu, Jesu, twahoya ũtũiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Mwathani, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, maitho maku morũraga thĩ yothe magĩcaria andũ arĩa thingu nĩgetha mamahonokie. Twakũhoya ũgĩcaria maitho maku thĩ ĩno, ndũkariganĩrwo nĩ andũ ũrĩa twĩ kanitha wa PCA Karatina ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha o tũkĩenda kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai. Mwathani, nĩ tũbatarĩtio nĩ tha ciaku. Twahoya mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũiguĩre tha hamwe na ciana citũ na aciari aitũ. Ngai tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Ikarani thĩ. Njĩtagwo Mary mũnene wa Wachira. Mũnene nĩ mũthuri wa mami, nake Wachira nĩ mũthuri wakwa. Nyumĩte PCA Ruiru Town Church. Ti rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo kanitha ũyũ, atumia guild nĩtũthomete na inyuĩ, ngacoka ngoka kũmũhunjĩria gũkũ. Ũguo nĩ ngũnyiha mũno harĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ, makĩria Women's Guild, nĩ kũhe kanya ga gũka kũmũhunjĩria. Na nĩ ngũkĩte na mami witũ, nĩ anjĩtaga kĩũngano kĩao gĩa kanitha wao, na nĩ ndakĩmwĩra ũka wone ũrĩa guild tũthomaga. Mami witũ ũgĩkorwo wĩ kanitha ũyũ, oya guoko gwaku tu na igũrũ, nyina wa George, ũgĩtũgeithie. Na amen. Amen. Na nyuma na kahũni gakwa Jimmy, oya guoko tu na igũrũ ũguo tũgeithie harĩa ũrĩ. I have my son here, tũrokĩte nake. Jimmy, where are you? Ũciria nĩ akĩambire gũtambũrũka. Amen. Mothe ndĩ mũhonoku. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ, tondũ nĩ ahonokirie na akĩnjĩra kĩheo kĩa muoyo ndatwata kiugo gĩake. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũhonokio wake, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti wa ngariũkũ na ti wa maheni. Mwathani arogocwo. He kamũhario kanini ngũthoma thĩinĩ wa Thama 23 mũhari wa 22. Jehova arauga atĩrĩrĩ, mũngĩigua mũgambo wakwa na na ma na mwĩkage ũrĩa njugaga, nĩngatuĩka thũ ya thũ cianyu na nduĩke mũmuku wa amuku wanyu. Mwathani arogocwo. Atumia mũtikenyenye na tũtikorwo nĩ hinya. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai kĩhoti, ndũkanamake nĩ marĩa ũiguaga kana wĩragwo. Na ũndũ ũcio ndigũkaga kũhunjia, ngũkaga o kũmũgeithia. Ũyũ nĩ maitũ arahũrire thimũ aranjĩra ndĩmũrehe gũkũ ũmũthĩ, na ni ndatĩra kũrĩa ngũthiaga kũheana ũhoro. Mwathani arogocwo. Na ti gwĩtĩa, ithuothe nyũmba yakwa tũrĩ ahunjia. Wambĩrĩria kũhunjia arĩ kana, na niĩ ndambĩrĩria kũhunjia ndĩ wa kana kamwe, na nginya ũmũthĩ ndiĩriraga igũrũ rĩa kũhonoka kana igũrũ rĩa gũtungata Ngai, tondũ nĩ nyonaga ũtugi wake. Kũrĩ mahinda itangĩrahotire kũrũgama ũguo, na kũrĩ mahinda itangĩrahotire gũthiĩ itarĩ na kamũkwanjũ, no rĩu nĩ ndĩrakinya ta kairĩtu ta thwariga ya mũgoma. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ngai ti wa ngariũkũ, twamwĩtĩkia nama mwĩtĩkie kiugo kĩrĩa Musa erire Joshua gĩtakũgĩa na hinya, nĩ ndĩkũtwaraga na ngakũrũmĩrĩra na nĩ ndĩkũteithagia. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũnyiha mũno, ndiĩ ndoka kanitha ũyũ, na nĩ ndoka nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ Ngai ũrĩa mũhoyaga nowe Ngai wakwa, na nĩ ndathimĩtwo kuma rũcinĩ, na ndikĩrĩ mũgeni kwa Ngai, tondũ rĩtwa rĩakwa rĩ mbuku-inĩ ya muoyo. Mũtigĩtigwo na wega andũ a Karatina. Amen, amen. Na mwĩkwo wega. Kwoguo Ngai amũrathime na amwende. Na nĩ ndacokia ngatho maitũ, tondũ rĩrĩa ũrahũrĩire thimũ nĩ ngwenda kũmwĩra mũciĩ ũrĩ wendo Ngai ndagaga. Ndĩranyihire mũno, ũrĩa mũnyinyi arathime mũkũrũ, mũkũrũ arathime mũnyinyi, kĩrathimo kiumaga kũrĩ arĩa wĩ nakĩo. Mwathani agocwo. Ndinona mwana, ndĩronire ndungata ya Ngai, na Ngai amũrathime. Na nĩ ngenete na nĩ ndakena mũno, nĩ ngũcokera rĩngĩ na ti gũkĩga. Nĩ ngwendaga kũmenya mwana wakwa kũrĩa okire kana athiĩte Malindi. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ athuri a kanitha ũyũ na atumia na ahunjia na anake na airĩtu, nĩ ndamũcokeria ngatho, tondũ kuma rũcinĩ ndĩmũrathime. Ona muona itararia nĩ njaragia mũno, no njarie nginya mathaa 5 na ndihũme. Amen. Na mũnyite mũnyitĩrĩirie ũyũ. Mwathani agocwo. Ti kũmũgana, no ũyũ ti mũndũ wa tũhũ. Nĩ atũkiragia mũcemanio wa andũ 5,000. Haleluya. Nĩ thondekaga gĩthomo gĩa Kenya ng'ima, kanitha ndongoragia. O ũguo mũrona. Thomaga na kanitha wa APCK. Wa Idi. No ti mwathani agocwo. Na ti kuga ĩ nĩ njũru. No wabici nĩ cigana? Nĩ njũkaga gũkũ Mathĩra mũno na haha Gatũra na Ragati na kũrĩa kũngĩ. Na rĩrĩa thondekete gĩthomo gĩa Kenya, na rĩu nĩ ndĩrathondeka mweri wa 8, nĩ ndĩmwĩtaga agoka gũthomithia atumia acio. Mwathani arogocwo. Nĩ mamwenda. No rĩu rĩ, tũtingĩiganĩra kiugo kĩmwe. Nyũmba ici nĩ nyũmba cia kũrĩithĩria maroho ma andũ a Ngai, na ndĩmuohorete na ngoro theru. Mwathani arogocwo. No mũkĩmũingatire. Amen. Ũrĩrai maitũ witũ rũhĩ. Mũtumia ũcio arerete ciana 16. Rĩu ndĩ wa mũico, ndĩ wa namba 1 kuma na gũkũ thutha. Na Jesu nĩ mwathani. Ngwenda kwaria ndeto nini mũno tondũ wa mathaa maitũ na njĩra tũkũnyita na ihenya ũhoro wa theme ya Women's Guild. Na ndagĩka 5 ndĩmũtarĩrie guild nĩ kĩndũ twĩtaga mwĩto, very personal. Gĩtambaya gĩkĩ gĩtiandĩkĩtwo Women Guild, kĩandĩkĩtwo Women's Guild. Mwĩtwo wa guild na mwĩhĩtwa ũrĩa tuoire ti mwĩhĩtwa wa gĩkundi atĩ tũkĩhĩtĩra andũ othe kĩmurutio. Mũndũ aturirie maru wika na akĩhĩta mbere ya Ngai wika. Ũguo rĩrĩa tũreoha gĩtambaya gĩkĩ no rũri rwa gũtuonia tũrĩ na gĩkundi, no mwĩhĩtwa waku na Ngai, it is very personal. Hallelujah. Kũrĩ ndeto nyingĩ mũno tweragwo, particularly kũrĩ airĩtu aya aitũ anini, maka discourage-wo kũingĩra guild, makerwo guild ĩrĩ mĩhĩtwa mĩingĩ, ĩrĩ restrictions nyingĩ, ĩhana ĩhana. Ona ni ndĩrĩtwo ndatuĩka mũ guild ndigakuo nĩ nduthi. Ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ndikanagũre mũtungo barabara. Wa gatatũ, ndikanarĩe ikondo biabara. Na wa kana, ndikanarĩe iembe. Rĩrĩa ndathikĩrĩirie mawatho macio ngĩmenya maya mawatho ndingĩhota. No rĩrĩa mũtumia ũmwe mũkũrũ mũniaru angorire akĩnjĩra, gĩtambaya gĩkĩ gĩgũgũteithia gũtungata Ngai ũrĩ na identity ya kuonania ũrĩ mũkristo, ũrĩ mũ PCA, no ti gĩtambaya gĩtungataga Ngai, nĩ mwĩto ũrĩa wĩnaguo. Hallelujah. Ũndũ ũcio rĩrĩa ndaturirie maru, na nĩguo ngwĩraga chairlady, harĩ mũtungatĩri umĩte gũkũ wĩtagwo Reverend Eutychus Gĩkunju, ane anjohie gĩtambaya njĩrire atĩrĩrĩ, na hau nĩho nyendete mũno, ndakuoha gĩtambaya gĩkĩ ũgatungate Ngai. Na gũtungata Ngai ti gũtungata Ngai nĩgetha ũganagwo atĩ rĩu rĩrĩa kũrahatwo nĩrĩo umĩraga nĩgetha kamera ciothe ikũhũre mbica. Rĩrĩa kũratwarwo irio nĩrĩo ũrenda kũhũrwo mbica ũgĩtwara mbĩrũ ng'ima ya mũtu. Kei ndĩmwĩre, harĩ mũndũ wetagwo Simon of Cyrene. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo a Jesu othe marũmĩrĩire mwathani akambwo, mũndũ ũgwĩtwo Petero ona arĩ ihiga agĩcoka na thutha. Johana mũrata wa Jesu agĩcoka na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa kuoririo nũ kũmũteithia mũtharaba, Simon of Cyrene, mũndũ ũtoĩkaine, akĩyumĩria agĩkua mũtharaba. Ndamakire andũ magũthiĩ kũmũgana atĩa. Ũndũ ũrĩa oĩ nĩ atĩ Jesu nĩ ndagũkuĩire mũtharaba. O kaũndũ kau kanini kanini mũno ndekire, nĩ ndanyitanĩire na kwambwo kwa Jesu. Hallelujah. Tũtitungataga Ngai ta gĩkundi nĩgetha tuonwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũtaronwo, kuna jambo unafanyia Mungu. Nĩ kũrĩ muoyo na ngoro ũrahutia. Nĩ kũrĩ ũndũ ũreka na gĩtambaya gĩkĩ tuohirwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũgetwo muoyo-inĩ, twĩrwo tũ account-ĩre mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtirwe. Ndiũĩ nĩ aigana tũkahota kũ account ũrĩa twekire na gĩtambaya. Rĩngĩ mũndũ akauga niĩ ndiũĩ kũhunjia, no Simon wa Cyrene nĩ akauga niĩ ona ndioĩkaine, ndiarĩ mũrutwo, no rĩrĩa mũtharaba wa Jesu wambararire, njĩtĩkiai rĩtwa rĩa Simon of Cyrene rĩkĩandĩkwo maandĩko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wetagwo Haruni na Ur, Rĩrĩa Joshua arahũrana mbara kĩanda-inĩ, andũ acio erĩ gũtirĩ ũndũ mũnene mekire no kũnyita Musa guoko ũguo. Mbara rĩrĩa yahotanirwo, marĩtwa mao makĩandĩkĩka. Haleluya. Kaũndũ kau kanini wĩkaga na gũtirĩ mũndũ wonaga, nĩ kũrĩ maitho matahingagwo metagwo ma Ngai, na maitho macio nĩ magatũrĩha. Wĩra ũyũ tũrutaga ti wa tũhũ, andũ a Ngai. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ ndahũthĩraga andũ, Ngai nĩ agatũrĩha wĩra ũyũ tũrutaga. Simon oririe Ngai, Jesu ũgatũrĩha na kĩ ithuĩ twatigire andũ aitũ? Agĩũka akĩmera, nĩ ngamũhe, nĩ ngamũhe igai rĩanyu thĩ, na wona twakinya matu-inĩ nĩ ngamũhe muoyo. Maũndũ nĩ merĩ, kũrĩ na igai thĩ ĩno na nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene. Wacheni tumtumikie Mungu, wapendwa, hata kama hakuna mtu aratwĩra nĩ weka wega, na gũtarĩ mũndũ ũrakũ appreciate, ona gũtarĩ mũndũ ũroneka, gũtarĩ mũndũ wonekaga ũrĩa ũreka, kũrĩ maitho ma Ngai matarigagwo, na nĩ kũrĩ maitho ma Ngai monaga. Bwana Yesu asifiwe. Tũcoke thimũ-inĩ itũ, kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria thĩinĩ wa Filipi 3, na nĩkĩo ngũ concentrate nakĩo mũno nĩgetha tũrĩkangie na ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Afilipi, na kanitha ũyũ nĩ kanitha wamũteithĩtie mũno rũgendo-inĩ rwake rwa ũmissionary kana rwa kũhunjia Kristo. Kanitha ũyũ akĩwandĩkĩra akĩwĩra atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Marũa maya Petero a Paulo andĩkire ohetwo nĩ thirikari ya Aroma, no akĩndĩka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ onakorwo nĩ kuohwo njohetwo rĩ, rejoice in the Lord. Ndiramaka nĩ marĩa ndĩrana kana marĩa ndĩragerera, ũndũ ũrĩa ndĩramwandĩkĩra nĩ atĩ gĩkeno gĩakwa ti maũndũ marĩa ndĩnamo thaa ici, na ti maũndũ marĩa ndĩragerera, gĩkeno gĩakwa kĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Paulo agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa watho rĩ, niĩ ndĩ mũfarisai. Praise the name of the Lord. Ngwenda gũgũtarĩria mũfarisai arĩ ũ. Tugaga afarisai nĩ mambithirie Mwathani, asadukai matiĩtĩkĩtie kũriũka, andĩki marũa na andĩki a marũa nĩo journalist, makĩambithia andũ acio othe, makĩambithia Mwathani. No Paulo akauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũfarisayo, na nĩgetha ũtuĩke mũfarisayo, ũcio nĩ mũndũ waigaga watho wa Ngai nginya karĩa kanini mũno. Paulo ndehagia maandĩko mathani 10 ma Ngai, Paulo nĩ arũmagĩrĩra. Na nĩgetha ũtuĩke mũfarisayo, mbuku 5 cia watho wa Musa mũndũ aciugaga tarĩ karwĩmbo, ũrĩa wonaga ciana ikiuga memory verse, akauga memory verse. Ũguo nĩguo augaga Genesis from chapter 1 nginya mũico, agathiĩ Exodus, agathiĩ mbuku icio 5, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, mbuku 5. Mũndũ ũcio nĩ mũfarisai. Agacoka oĩ watho, ndabataraga kũguũria watho wa Musa. Ũngĩaririe kaũndũ nĩ augaga ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thama handũ hana, na nĩ tondũ wa watho ũcio nĩ tũgũkũoha tũrĩ afarisai. Na rĩrĩa Jesu okire, makĩanjia kũgeria Mwathani na watho, makĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, nake rĩ, mũtumia ũmwe maraya twanyita akĩhũra ũmaraya rĩ, kũringana na watho wa Musa ugaga mũtumia ta ũyũ ahũrwo mahiga, we nawe ũkuga atĩa? Nĩgetha mone hakwambĩra Mwathani, tondũ meciragia Jesu ndoĩ watho na oka kũbunja watho. Jesu akĩmera, wangĩkorwo ndũrĩ wehia, ndirĩ na thĩna na watho wa Musa, no wangĩkorwo ndũrĩ wehia, oya ihiga ũmũringe. Gũkĩaga mũndũ ona ũmwe warĩ mũthingu. Magĩcoka, andũ aya nĩ moĩ watho gũgũkĩra. Paulo agacoka akauga atĩa? Wangĩkorwo nĩ tondũ wa gũtuĩka Mũyahudi, niĩ ndĩ Mũyahudi kũna, tondũ ndaciarirwo ndĩ Mũyahudi kuma rũciaro-inĩ rwa Benjamin, na mũndũ ũyũ akĩĩtania na Benjamin. Benjamin nĩwe warĩ mũhĩrĩga ũrĩa warutire mũthamaki wa mbere wa Isiraeli wetagwo Saũlũ. Agacoka akame ona kũrua rĩ, nduĩte kĩyahudi thikũ ya kanana. Paulo agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ, ona gũtarĩ ũguo tũngĩgĩũka mawaganu-inĩ rĩ, Paulo niĩ gũtirĩ mũndũ warĩ mũũru ta niĩ, tondũ nĩ niĩ ndanyariraga Akristiano. Niĩ nĩ niĩ ndokaga ngauga andũ aya nĩ moragwo, andũ aya matiraiga watho, makoragwo. O Paulo ũyũ rĩ, nĩwe wacemanirie na Jesu, akĩmũgarũra rĩtwa akĩmwĩtua Paulo. Nĩ niĩ ndonire Jesu na maitho, Akĩnjũria ũnyariraga nĩkĩ, na ngĩtuĩka ũmwe wa kũhunjia Jesu. Paulo agĩthiĩ na mbere akauga atĩa? Atĩ ona nĩ kũrĩ hĩndĩ niĩ Paulo ndekorire thĩinĩ wa igũrũ rĩa gatatũ, na maũndũ marĩa ndeyonire na marĩa ndaiguire ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmagweta, tondũ tũtiĩtĩkĩrĩtio thĩ ĩno. Paulo arĩ mũndũ warĩ na maũndũ maingĩ, extreme ciake cia kwĩhia, arĩ mwĩhia. Ahoro wa kũhĩga, arĩ mũigi wa watho, na ha ũhoro wa kũmenya Ngai, nĩwe ũtũmĩte tũtaũkwo mũno igũrũ rĩa ũtugi wa Ngai. Haleluya. No rĩu Paulo ũyũ akauga atĩa? No na njikĩte maũndũ macio mothe rĩ, ndirauga atĩ nĩ nginyanĩrĩte maũndũ-inĩ maya ma Ngai. Aca. Ũrĩa niĩ Paulo njĩkaga nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, na ngaiga maitho makwa harĩ maũndũ marĩa njĩrĩirwo mbere. Praise the name of the Lord. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire Paulo ahananie ũthamaki wa Ngai kana ũtunga kana gwĩtĩkia kũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai na ũhoro wa gũteng'era. Arauga atĩrĩrĩ, tũrĩ ihenya-inĩ, kĩenda kũhutia karũrigi thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ, nĩ kũriganĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Harĩ rũgendo thiaga, harĩ kĩndũ njigĩirwo, harĩ Mwathani mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, harĩ na kĩheo njigĩirwo. No nĩgetha nginye kĩheo-inĩ, hau gatagatĩ-inĩ ga kĩheo na niĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ndũgarũre mũndũ ũcio ũngĩ, ũmwĩre harĩ maũndũ maingĩ. Ngai etagwo Ngai wa nĩ ngakuonia. Ngai ndathiaga thabarĩ na mũndũ ũĩ imenyi ciothe ciothe ti cia thabarĩ ya matu-inĩ. Ngai athiaga na andũ metagwo a Iburahĩmu, ũkangũtware kũndũ ngakuonia. Mwathani nĩwe kĩambĩrĩria, Alpha and Omega, na kĩndũ gĩothe Ngai atambĩrĩirie, he will never become the Omega. Aca. Ngai ndaingagĩrĩra kĩũndũ-inĩ gatagatĩ rĩrĩa kwarema ũkamwĩta Mwathani. Wangĩkorwo tiwe wambĩrĩirie, ndarĩkagia. Praise the name of the Lord. No kĩrĩa gĩothe Ngai ambĩrĩirie, ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku gũkĩrĩkia. Haleluya. Harĩ mũrũ wa maitũ tũciaranĩirwo nake, na gwitũ nĩ gũkĩrĩ tũmĩtaro ũguo. Nĩ mona kũndũ kwĩ mĩtaro. Rĩu my brother athiaga akarutia mũtaro ũmwe nuthu, ũgakinya nuthu, akainũka. Mũthenya ũyũ ũngĩ agoka mũtaro ũyũ ũngĩ, akarutia mũrĩmo ũrĩa, agakinyia kuota. Mũthenya ũyũ ũngĩ akanjia ũngĩ mwerũ. Rĩu nĩ ambĩrĩria wĩra ũngĩ mwerũ. Mũthenya ũmwe baba akĩmũria, rĩu tũngĩtua kũhanda rĩ, tũkũhanda ha? Tondũ wĩra ũrĩa ambĩrĩria ndangĩhota kũũrĩkia. Ũyũ Ngai, wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie thĩinĩ witũ, gũtirĩ mũndũ ũkaũrĩkia. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Haleluya. Paulo aratwĩra atĩa? Nĩ ndirikanaga kĩbica kĩrĩa ndoragire mũndũ ũgwĩtwo Stefano nakĩo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 7 ĩgĩthiĩ kũrĩka na Atũmwo 8. Rĩrĩa Stefano akuire, kiugo kĩa Ngai kiugaga Paulo nĩwe wekĩrire thaĩri atĩ Stefano nĩ oragwo. Na ndanoragwo tondũ nĩ mũici, oragwo tondũ nĩ ahunjia Jesu. Paulo akauga atĩa? Kĩbica kĩu gĩtinyumaga mũtwe, tondũ ndĩ mũndũ. Rĩrĩa rĩothe ndaturia maru kũhoya, njiguaga Stefano akĩrĩrĩra Ngai, nyonaga kĩbica kĩu ngaigua ũru. Akauga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndaigaga watho, nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ndegwatĩire cia thĩ, no rĩrĩa ndokire gwa Kristo, indo icio ciothe nĩ kũnjeherera cianjehereire. Akauga atĩa? No rĩrĩ, nĩgetha hote gũthiĩ thabarĩ hutie karũrigi, ũndũ ũrĩa njĩkaga, maũndũ macio mothe ndĩmacokagia na thutha, nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Praise the name of the Lord. Njĩtĩkiai, ũmũthĩ kanitha ũyũ nĩ kũrĩ andũ marigĩrĩirio nĩ tondũ wa maũndũ marahanĩkire ira. Tondũ kabiacara gaku nĩ kagũire, wonaga wambĩrĩrie ĩngĩ nĩ kũgwa, ndũngĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ kwahanĩkire ũndũ ũtarĩ mwega, tondũ nĩ warĩirio ũru kanitha. Kũrĩ andũ nginya matokaga kanitha ũmũthĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ matangĩoha gĩtambaya tondũ nĩ mahĩngirwo nĩ mũngildi. No ũcio ti mũngildi wa kũhĩngire, nĩ mũtumia ũcio. Ithuĩ a guild gũtirĩ mũtũhĩngaga. Ndaria ma atumia, mũtumia ũcio ũmwe nĩwe wakũhĩtĩirie. Andũ acio makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Andũ acio magatuĩka cionje thabarĩ-inĩ. Andũ acio matũraga monaga ĩkaĩ tuokire kwa Ngai na gũtirĩ kĩndũ tũkarĩhwo. Kũrĩ andũ matungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ, no maũndũ marĩa matũraga mahoyaga nomo mahoyaga nginya ũmũthĩ, makeyũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ Ngai ũyũ ataiguaga mahoya makwa? Ũndũ ũcio ũgatũma weherere Ngai, ũkona Ngai ta atacokagia mahoya, ũkona Ngai ta atakũiguaga, ũkona Ngai ta acereirwo. Paũlũ maũndũ maya mothe arĩ namo, ona nĩ arĩ na mũigua wa mũthecaga mwĩrĩ, na akĩhoya Ngai mahinda matatũ. Mwathani akĩmwĩra ũtugi wakwa nĩ ũmũiganĩte. Paũlũ agĩtiga kũhoera ũndũ ũcio, agĩthiĩ na mbere. Paũlũ nĩngĩ nĩ example njega ya gũtuonereria atĩ ihenya-inĩ rĩrĩ tũrĩ ti kahenya karĩa ka 100 meters, ĩno nĩ marathon tũrorete matu-inĩ. Praise the name of the Lord. Mũndũ agĩteng'era marathon, ndiĩ kana mũrĩ muona rĩrĩa kũrathiĩ marathon, kwambagĩrĩria andũ 50,000. Ithuothe haha nĩ tũqualifyĩte kwambĩrĩria ihenya rĩa wĩtĩkio, na ithuothe tũrĩ ihenya-inĩ. No rekei ndĩmwĩre, ti andũ othe, it is not guaranteed, it is not automatic nĩ tũkarĩkia ihenya. Praise the name of the Lord. Andũ acio mambagĩrĩria ihenya harĩ handũ makinyaga makaumĩra, magatiga Kipchoge magĩteng'era. Nĩguo Kipchoge akinya gũteng'era kahenya karĩa gũtigĩtie nĩ atigagia hinya wake wa ũrĩa rĩrĩkia ihenya. Akristiano maũndũ marĩa me thĩ ĩno nĩ twĩigĩrai Kristo thĩinĩ witũ, tũtigie ihenya, the finishing kick, nĩgetha tũgakinya matu-inĩ. Haleluya. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai atĩ kĩheo kĩrĩa tũigĩirwo ti kĩa ũrĩa ũgatuĩka namba ĩmwe. Kwa Ngai gũtirĩ namba ĩmwe. Kĩndĩ ndĩmwĩra na muona tũkĩhunjia haha tũtigatuĩka namba ĩmwe, aca. Kwa Ngai gũtirĩ namba igĩrĩ wa kũheo bronze na gold. Mũndũ wothe ũkarĩkia ihenya nĩ akegwatĩra kĩheo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Ihenya rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa Ũkristiano ti mũndũ ũrĩa wĩna speed mũno, tĩrĩ ũrateng'era mũno gũtũkĩra ũrĩa wĩkaga maũndũ na ihenya, ũcio nĩwe ũkarĩkia. It is not guaranteed. Haha ti ũhoro wa ihenya, haha nĩ mũndũ wothe ũrĩ na hinya wa gũkirĩrĩria nginya rĩrĩa Mwathani arĩcoka. Bwana Yesu asifiwe. It is not about speed, it is about endurance. Andũ arĩa mateng'eraga marathon marutagwo ũhoro wa kũũmĩrĩria ona rĩera rĩaritũha rĩahũtha, mahũri maku makarutwo kwarama biũ. Naguo ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa Ũkristiano noguo Paũlũ aratũruta, tigai mahenya marĩa twĩ namo. Ngai ũrenda gwĩka thaa ici aga gwĩka, tiga nake tũgathiĩ kũndũ kũngĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a kanitha othe tũrore makanitha-inĩ na maũndũ marĩa marekwo ma ũngoma, tondũ tũraditamainwo nĩ speed, tũrenda gũteng'era tũkinye. Aca, no nginya twĩrute gweterera Ngai o nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ arĩũka. Rĩu ndĩrenda kũrĩkia ũhoro ũyũ ndĩgwĩke haha baba witũ ũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ agĩũka. Rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩgetha tũhoe. Ningĩ na mũthuri ũngĩ ũmwe haha wĩna hinya, ĩhĩ na ihenya. Okay, nĩngĩgĩa na atumia mena hinya, ndikĩgĩa na athuri arĩ haha. Andũ a Ngai, gũtigie na ũngĩ, acio ayu akwaya nĩo mehĩkaga na ihenya mũno. Na ũngĩ no ũngĩ, njĩtĩra athuri acio erĩ marĩ thutha waku, acio erĩ. Ndĩrenda muone ũrĩa Paũlũ aratũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũbundithia andũ twendaga gũtũmĩra examples, andũ matiriganagĩrwo nĩ example mũno mũno. Ũka baba witũ na thuri, yes, na thuri aya mahũrĩrwo rũhĩ gũka haha ti ũtiko harĩ ũndũ hahũthũ. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda kũmuonia Paũlũ aratũruta na ũrĩa Roho wa Ngai aratũruta, na maũndũ maya twaragia nĩ maũndũ ma ma. Ngai ũyũ tũtungataga nĩ wa ma, andũ a Ngai. Haleluya. Ona rĩrĩa tũrorwo nĩ hinya tũkoragwo tũrĩ andũ. Rĩ ndathire ngĩhunjia parish fulani thikũ ithatũ, Ngai akĩhonia mũthuri warĩ ICU na agĩũka kanitha. No rĩrĩa ndainũkaga, ndainũkaga ngĩũragia Ngai, ũkandĩha na kĩniĩ? Ĩ nĩkĩ gĩkĩ Mwathani? Nĩkĩ ũgathiĩ atĩa? Kaũndũ karĩa Ngai ndakũhoire ndũrĩ weka, no ndona ũkĩhonia andũ, ndona ũkĩrathima andũ, ĩ niĩ nani? Ngĩigua Mwathani anjĩra ũrĩa erire Isaia thĩinĩ wa Isaiah 49 atĩ my reward is with your reward is with me. Kĩheo gĩaku nĩ niĩ ndĩkĩnyitĩte na guoko. Praise the name of the Lord. Reke twambĩrĩrie haha. Ũyũ tũtue nĩwe, no ti Jesu. Thiĩ ũrũgame haha. Rĩu tũtue Paũlũ araria, I am pressing on to the mark. Nĩ kũriganĩrwo ngũriganĩrwo tondũ harĩ kĩndũ ndorete. Anga ngĩathiĩ harĩa mbere we nĩgetha kamera ĩkuoe. Rũgama hau ũguo. Rĩu tũtue mũthuri ũyũ nĩho Paũlũ arateng'era ihenya. Paũlũ arauga atĩa? Nĩ kũrora, nĩ kũriganĩrwo niĩ ndiganagĩrwo nĩgetha nginye handũ harĩkũ? Rũgama haha. Mũtiuge handũ haha. Nginya ndĩreka example nĩgetha mũnyite na mũtirauga ĩ haha. Nĩgetha Paũlũ akinye handũ harĩkũ? Nake mũndũ ũrĩa ũrateng'era ihenya rĩrĩ nĩwe naniĩ no tũmũtue nĩwe ũyũ Paũlũ ũyũ kaha baba witũ. Rĩu tũtue ũyũ nĩwe ũ? Nĩwe Paũlũ. No Paũlũ ũyũ rĩ arĩ na karũni aremirwo nĩ kũrĩha. Ũka ngoma haha. Nĩ arĩ karũni arekirwo ndĩ? Aremirwo nĩ kũrĩha. Karũni kau gagoka mbere ũguo. Kababa witũ. Paũlũ ũyũ rĩ harĩ hĩndĩ ohetwo njera. Na mũtugo wa Kristiano mũndũ arĩ kuohwo njera acoka ũcio nĩ kĩmaramari. Githĩ tiguo? Ũka haha baba witũ. Rĩu Paũlũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ũka nawe baba witũ. Nake ũyũ rĩ harĩ ndemano, harĩ njambanio ĩrarĩ gũkũ. Njambanio, nduge njambanio. Rĩu njambanio ici rĩ, Paũlũ arĩ haha. Paũlũ akauga atĩa? Maũndũ maya mothe Paũlũ ndarama assume. Ndarariganĩrwo nĩ biacara ĩrĩa ĩraharire aratahwo mũkĩonaga. Ũnĩ mũĩ mũndũ atahagwo andũ makĩonaga? Mũrĩ muona mũndũ ũratahwo ũtukũ? Mũrĩ mweyũria nĩkĩ? Tondũ ũndũ-inĩ wothe Ngai nĩ atigagia mũira. Ona hĩndĩ ya Ayubu gwatuĩkaga othe nĩ mathira, no ni ndatigara nĩgetha ndehe riboti. Ona andũ arĩa mehagia ũtukũ, Ngai nĩ atigagia mũira wa kuona nĩgetha agoka gũtũhe ũhoro. Na nĩkĩo ũhoro waku ndũrigaga mũno. Tondũ it is the principle of God gũtigia kĩ? Mũira. Nĩgetha ũhoro ũcio ũka kanitha tũkawĩikarĩra thĩ tũkawaria. Tũrĩ Akristiano. Praise the name of the Lord. Na nĩ ngũhoya Ngai kũgĩa na Akristiano arĩa marĩ a tene maiguaga ũhoro wa mũndũ magateng'era makamwĩra mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũgwa ũragwĩte, rũgama tũthiĩ thabarĩ, tiga kũmaka. Bwana asifiwe. Rĩu Paũlũ arauga atĩa? Harĩa nĩho arenda gũthiĩ, no ta rorai barabara yake. Nĩkĩ gĩkĩ kĩ haha? Ĩ mũtinjĩre andũ a Ngai. Andũ aya nĩkĩ mareka mũtũrĩre-inĩ wa Paũlũ? Ona tũtigie na mũtumia ũmwe ũrauga nĩ wa Paũlũ, ndũke haha mami witũ. Ũka haha mũtumia ũmwe. Ona tũtigie na mũtumia ũmwe ũrauga ena twana twĩrĩ twa Paũlũ. Haha na nĩ akũrũgamia ũhiki wa Paũlũ. Nĩ twanyitana? Rũgame haha. Rĩu ndĩrenda mwethe Paũlũ ekũ. Nĩ mũramuona? Paũlũ akauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ ndĩramuona. Paũlũ ambia gũka. Ũka tu Paũlũ, hĩtũkĩra harĩa o. Mũtigirie ahĩtũke. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ mekaga. Maragiria, wona kwenye mũtumia harĩa arũgamĩte, nĩ aragiria ahĩtũke biũ. Paũlũ akageria gũtarĩria andũ a kanitha tiguo. Paũlũ akageria kwĩiguithania na kanitha. Paũlũ nĩ ageririe mũno makĩria. Paũlũ ndũthiĩ na mbere na gũka. Ũragĩthiĩ harĩa kĩrĩho ũrenda gũthiĩ. Ndũgiginyane biũ Paũlũ nginya wone njĩra. Paũlũ akinya handũ auga atĩa? Maũndũ maya me meciria-inĩ. Ũngĩenda gũcenjia andũ, ambĩrĩra haha. Mũthũngũ nĩgetha mũmũhe mĩgũnda, ndokire na mũcinga, okire na kĩ? Mũtinjokirie andũ a Ngai, okire na kĩ? Okire na gĩthomo. Sababu elimu inaondoa nini? Paũlũ maũndũ maya me meciria-inĩ. Njĩra ĩno ya Paũlũ, maũndũ between Paũlũ and the mark, maũndũ maya ti physical. Maũndũ maya nĩ mekĩkire na ndarĩ ũndũ angĩka. Wakorwo nĩ mũtumia ciana nĩ cigana? Agwĩka atĩa? Nĩ agũciũraga? Wakorwo nĩ atahirwo nĩ agũcenjia ũguo? Wakorwo nĩ biacara yagũire nĩ agũcenjia? Wangĩkorwo nĩ kwĩhiĩhirie na agĩcoka ũthamaki-inĩ wa Ngai atafanya nini? Simuniambie wapendwa, nĩ akwĩyũraga? Haha niho haratũma andũ meyũrage, kwa sababu kila kitu shetani amepanda mbegu katika akili. Paulo akauga atĩ ona nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka, ngũnyita ũndũ ũyũ meciria-inĩ na thutha ndĩũcokie. Paulo ndũgĩcokie na thutha, ũmwe ku ũmwe, cokie na thutha othe. Ũguo nĩguo Paulo aratũruta, wote nitarudisha nyuma. Ti atĩ nĩ kũ-delete, ndĩra-delete memory. Rĩu Paulo arorete karũrigi nĩ kũrĩkia ararĩkia, egwatĩre kĩheo gĩake. Hallelujah. Karaithe na mũhũrĩre athuri acio rũhĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũremwo nĩ kwĩgwatĩra Kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, tondũ twahandire mbegũ cia failure, mbegũ nĩ twakinyire kũrĩa andũ makinyire nginya biacara-inĩ. Mwathani agatwĩra atĩa? Hujafika. Tiga kwandĩka andũ atano ũcoke gũkũ ndũrareka tũkire. Mwathani gwake andĩkĩte andĩkĩte ũkandĩka andũ 20, hujafika. Wapendwa, hĩndĩ ĩrĩa Paulo eheria maũndũ macio rĩ, nĩ ahota gũkinyũkia akauga atĩa? Nĩ kũrora I am pressing on, nĩ ndĩrathiĩ na mbere ona maũndũ macio moka thĩinĩ wakwa mangĩ ngamacokia na thutha, ngeheria obstacle njĩra-inĩ, ngahota kuona Mwathani kĩrĩa anyitĩire na guoko. Haleluya! Tũtingĩrũgame na magũrũ maitũ? Noguo nĩguo ndĩrenda twĩke mĩaraho ya ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe shaitani ekĩrĩte thĩinĩ witũ, guoya wothe shaitani ahandire, maũndũ marĩa matũcokagia na thutha, marĩa marũgamĩte mbere itũ, tunayarudisha nyuma. Sema, tunayarudisha nyuma. Ndũrore mũndũ ũcio ũngĩ. Ndamwĩrire gũtirĩ mũnabii, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnabii gũkũ. You prophesy to yourself. Haleluya! Tarora neighbor waku umwĩre, tunarudisha nyuma yote, tunarudisha nyuma. We have got to press on. We have got to see the rewarder. We have got to see the reward. Gatagatĩ ka njĩra ĩno ni lazima turudishe mengine nyuma. Hatuwezi jifanya hayakufanyika. Yalifanyika, lakini tunafanya nini? Tunayarudisha nyuma na tunaendelea na safari na Ngai, nĩgetha eke ũndũ mwerũ no nginya twambe tũthũkangie ũndũ mũkũrũ wothe. Ngai ndakaga igũrũ rĩa mĩako ĩrĩa twakĩte, mĩako ya kwaga gwĩtĩkia Ngai, mĩako ya kũgwa tũgĩcokaga na thutha, mĩako ya gwĩciria we cannot make it in life. Mwaka ũcio Ngai ndangĩaka wake. Ngai ambaga kweheria maũndũ mothe na mĩthingi ĩngĩ nĩgetha ambie gwĩka ũndũ mwerũ. Nake Isaya agatũria atĩa? Kaĩ mũtaraigua what I am about to do? Gĩtumũre kanua gaku anjie kwĩra Ngai, ũndũ ũrĩa wothe ũtũmaga njage kuona na gũthiĩ na mbere, ninairudisha nyuma. Haha nĩwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, ni wewe. Paulo arauga, nĩ niĩ njĩkaga ũguo, nĩ niĩ njokagia na thutha, nĩ niĩ ũhotaga kũmeheria njĩra-inĩ nĩgetha hote kuona kĩrĩa Mwathani anyitĩire. Tumũrai kanua kanyu, andũ a Karatina, mũndũ wothe, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, ĩra Ngai, ninarudisha nyuma Bwana. Kũrĩa ndagũire, narudisha nyuma. Biashara ciakwa iria ciagũire, haya ninayasahau, nayarudisha nyuma. Mwathani, kũrĩa ndekire mahĩtia, narudisha haya yote nyuma. Mbegũ yothe ĩ thĩinĩ wakwa na ti baba wahandire, ninaing'oa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hingũre kanua gaku wĩre Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga njage kuona mbere, kĩrĩa gĩtũmaga njage kuachieve kĩoneki gĩakwa, leo ninakirudisha nyuma. Tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na wathani, Mwathani nĩ atũhete ũhoti wa gũtũma maũndũ macio mothe mehere nĩgetha twambie kuona kĩrĩa kĩrĩ mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ tũngĩrĩ kũraihu mũno, lakini angalia yale mambo yametushika, tũgeciria andũ maugaga atĩa, ndathiĩ na mbere gũgathiĩ atĩa, andũ makaria atĩa. Forget about this. No nginya tũcokie maũndũ macio na thutha nĩgetha Ngai eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Andũ a Ngai, mũndũ wothe ũcokete na thutha, mũndũ wothe wekire mehia na caitani atũraga gũkondemaga, kĩrĩria mũgambo wa Ngai. Therefore there is no other condemnation for those who are in Christ Jesus. Gũtirĩ gũtuĩrwo cira rĩngĩ kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ĩtĩkĩria meciria maku, kubaliana na akili yako, nilirudi nyuma. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo, muthenya wa ũmũthĩ wa Women's Guild, nĩ ndetĩkĩra ninayarudisha nyuma. Mwathani ndatũraga mehia-inĩ maku. Mwathani nĩ aumire hau. We nĩwe meciria maku shaitani amanyitire. Come back to the kingdom of the Father. Ngai ararestore andũ arĩa othe manyitĩtwo nĩ past yao. I want you to understand, church. Ngai nĩ kũrestore ararestore andũ arĩa othe past yao yamanyitire, andũ arĩa othe failure yamanyitire, andũ arĩa maremagwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ kwaga hinya, tondũ rĩrĩa macokia meciria mao na thutha nĩ kũrĩ maũndũ mamarĩmĩtaga. And the Lord is saying, "Behold, I'm doing a new thing." Hallelujah. Na twĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga. Angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ mũhonoku, oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩheo kĩa mbere kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ nĩ kĩheo kĩa kũhonoka, kĩheo kĩa ũhonokio, the gift of salvation. Wĩ haha na nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka, mũndũ wothe wĩna ibataro, oya guoko gwaku na igũrũ, nĩgetha twĩtĩkie Ngai hamwe nawe. Ei moko biũ mwĩtĩkĩtie Ngai. You are lifting that heart to Jesus. Harĩa hothe Jesu athiaga ekaga wega. Nyũmba yothe yoetwo guoko, ndahoya Jesu acerere mĩtũrĩre ĩyo, ndahoya Jesu aingĩre mĩciĩ ĩyo, nĩgetha eke wega. Jesu ndarĩ aingĩra mathiko, tondũ nĩwe wanyitĩte muoyo na kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Jesu aroingĩra, tondũ nĩwe muoyo. Aroriũkia kĩrĩa gĩothe gĩthirĩte, mwĩhoko wothe ũthirĩte. Ndaria ta ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, there is hope for a tree even if it is cut, in the name of Jesus Christ. Ndatangatha o mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wothe woya guoko gwake na igũrũ akĩhoka Ngai nake, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na ũrĩa ehokekaga na kiugo gĩake, arehokeka na kiugo kĩa ũmũthĩ, that he is making a new thing out of your life in the name of Jesus Christ. Mwathani aromuthekia, aroarũhia mĩtũrĩre yanyu. Ndatangatha, let the grace of God be upon your life. Ũtugi ũrĩa ũrabatara nĩgetha ũthiĩ na mbere, amũkĩra ũtugi ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ arĩa othe arwaru, ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, oyai ibarĩ cianyu mwĩtware, tondũ Jesu nĩ ahonanagia. Ũndũ ũrĩa ekire ira no eke ũmũthĩ. Amũkĩrai ũhonio wanyu katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Andũ a Karatina, Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ngai arotũma ũthiũ wake ũmũng'ethere ũkenete. Mwathani arohingũra njĩra ta ũrĩa arũire na, na Amisiri akĩmahoria ta kagwatĩra. Ngai arohoria maũndũ marĩa mamũgĩtĩire hinya. Mwathani arorũa na thũ cianyu. Ngai aromũgitagĩra ũtukũ na mũthenya. Ndahoya guoko kwa Ngai kũrotũra igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marima mothe mwenjeirwo nĩ mũcukani, twamathika mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangathĩra rĩera rĩa Kenya rĩrotwagĩrĩra. Mwathani arotũma tũmũkenagĩre katika jina la Yesu. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ caitani, ndatangatha ta ũrĩa Jesu ariũkire, Jesu arotũma kũriũka gwake kũgĩe na maana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Gĩkuũ kĩa Jesu na kũriũka kĩrotũma tũgĩe na mũtũrĩre mwerũ in the name of Jesus. Biacara cianyu irorathimwo, mawĩra manyu marorathimwo, kũrĩa mũrutaga mbeca Ngai aromũrathimĩra. Ciana cianyu nĩ ndathime ikiumagara na igĩcoka. Ngai arotũma ciana cianyu citũmage mũtheke na mũgakena. Ndatangatha ciana citũ itikanatũme tũrĩre. Ciana citũ Ngai arocirathima. Arĩa marehoka Ngai nĩ tondũ wa wĩra, Jehova nĩ atemaga njĩra. God is a way maker. God is a way maker. Angĩkorwo nĩ atemire njĩra iria-inĩ itune, kawĩra kau ũrabatara ti kanene ta iria itune. May the Lord make a way for you in the name of Jesus Christ. Mwathani arothondeka njĩra. Ngai witũ arokũgegia, ũrotũra ugaga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai katika jina la Yesu. Arĩa ciana cianyu citũmĩte ngoro cianyu ciname, atumia na athuri, thikĩrĩriai, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tweta ciana icio ciothe kuma igongona ingĩ cirotahĩka. Ciana citũ, ciana citũ irocokerera Ngai. Ciana citũ nĩ ciatiĩtia katika jina la Yesu. Twatangatha ciana citũ nĩ ndathime. Ngai ndakĩmwĩke wega na amũrathime na atũre amwendete.